Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 55 kamũhari ga ikũmi na ga 11. Atĩrĩrĩ, mbura na mbarabu ciumaga igũrũ na iticokaga na kũu igũrũ itaihũgĩtie thĩ, igagĩtũma mĩmera ĩmere na ĩkũre, nacio irio cia kũrĩa na mbeũ cia kũhanda ikoneka. Ũguo noguo mũgambo ũrĩa njaragia ũtarĩnjokagĩrĩra ũtahingĩtie ũrĩa ndĩũbangĩire. Ndũkaaga kũhingia mũbango ũrĩa ndĩũbangĩire, na nĩũrĩkaga ũrĩa wothe ndĩũtũmĩte ũgeke. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩahonokagia arĩa athingu, akamaruta mathĩĩnainĩ maao moothe. Mwathani nĩahonokagia arĩa athingu, akamaruta mathĩĩnainĩ maao moothe. Goocai ũnene wa Mwathani mwĩ hamwe na niĩ, Rekei tũtũũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ hamwe. Ndahoire Mwathani, nake akĩnjokeria, akĩniina guoya wothe ũrĩa ndaarĩ naguo. Icokia, Mwathani nĩahonokagia arĩa athingu, akamaruta mathĩĩna-inĩ mao mothe. Andũ arĩa mahinyĩrĩirio mamũcũthagĩrĩria magakena, gũtirĩ hingo maconorithagio. Ndakaĩire Mwathani, nake akĩnjigua, Akĩnduta mathĩna-inĩ makwa mothe. Icokia, Mwathani nĩahonokagia arĩa athingu, akamaruta mathĩna-inĩ mao mothe. Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie andũ arĩa athingu, na athikĩrĩirie kĩrĩro kĩao. No nĩareganaga na andũ arĩa mekaga ũũru, nĩguo maarĩkia kuuma gũkũ thĩ mariganĩre biũ. Icokia, Mwathani nĩahonokagia arĩa athingu, akamaruta mathĩĩnainĩ maao moothe. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa athingu maakaĩra Mwathani amateithie, nĩamaiguaga, akamaruta mathĩĩnainĩ maao moothe. Mwathani akoragwo hakuhĩ na arĩa makuĩte ngoro, na nĩahonokagia arĩa mwĩhoko wao ũthirĩĩte. Icokia, Mwathani nĩahonokagia arĩa athingu, akamaruta mathĩĩnainĩ maao moothe. Rwĩmbo rwa Injiri. To mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, ĩndĩ no atũũrio nĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 6, 7-15. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, Rĩrĩa mũkũhoya, tigagai kũhũhũtĩka mũkiugaga maũndũ ma tũhũ ta ũrĩa andũ arĩa matetĩkĩtie mekaga. Acio meciragia atĩ ngai ciao nĩ ikũmaigua nĩ ũndũ wa kũraihia mahoya. Inyuĩ tigagai gũtuĩka tao, nĩ amu Ithe wanyu nĩoĩ kĩrĩa mũbataire o na mũtamũũrĩtie. Nĩ ũndũ ũcio hoyagai atĩrĩ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrotĩo. Ũthamaki waku nĩ ũũke. Reke wendi waku wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mahĩtia maitũ O ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matũhĩtagĩria. Na ndũkareke tũgwe magerio-inĩ, no ũtũhonokagie kuuma ũũru-inĩ. Nĩ gũkorũo mũngĩrekera arĩa mamũhĩtagĩria, o nake Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩarĩmũrekagĩra. No mũngĩrega kũrekera arĩa angĩ, o nake Ithe wanyu ndarĩmũrekagĩra mahĩtia manyu. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia wee Kristo. Ngai nĩatũmire kiugo gĩake, na nĩkĩo Yesu Kristo, atũrehere muoyo wa gũtũũra. Yesu oka nĩ ahunjirie ũhoro ũrĩa mwega Na akĩrutana morutani maingĩ, na twaigua akĩruta arutwo ake kũhoya. Nĩahandire mbegũ ya wĩtĩkia, kiugo kĩa Ngai na ya mahoya thĩinĩ witũ, mbegũ iria twagĩrĩirwo nĩ kũrĩmĩra na kwĩrutanĩria kũnene, nĩguo twaciara na twatega maciaro ma wĩtĩkia, na ithuĩ tũgatuĩka a gũthukĩrwo irathimo cia gũtũũra, o twetereire ũthamaki wa Ngai ũke na ũkinyanĩru waguo. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, rikĩra thĩinĩ wa mahoya na kiugo kĩa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.